Muthi ni muthenya ungi tukunyitanira nawe thiini wa mohoro kana thiini wa Kameme matura-ini tumenya ni mahoro mariku matinda magikunuka icigo ngurani cia bururi. Ni mwihoko wakwa muthenya waku ni watinda thayu na ni wona umithio, na we utanagia na umithio ndugakue ngoro. Rucio no muthenya ungi, reke twambe tucamirwo ni matemo ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini hwaini wa umuthi. And now, hereby declare the official start of a countrywide mass action. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gutangatha mirurungano guothe bururi-ini kumana na kiria ugite ni thirikari ya Kenya Kwanza kwaga kuhingia mamwe ma mendekithia mao kwa ihinda ria thikũ 14 iria maheanite. Minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki gutetera uria thirikari iratwarithia uthuthuria wa kana muciĩ wa uria wari minister wa ugiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni kwarigicĩirio ni maabitha a borithi makienda kumunyita, akiuga uthuthuria uyu ni urathingata watho na gatiba. Na bara ya kuhukia Joy Shaifa Godumwe na dawa cia kurevya ni nyitithĩtio thing'a gũkũ dawa cia kurevya cia mũigana wa ciringi milioni 1.6 ikĩhithũkio mwena wa Rwaka, Kiaba, kaunti-inĩ ya Kiambu. Origi mwirori mwendenga kunyita ugeni hwaini uyu mwega njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciĩko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambĩrĩria ni ati mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ni anĩrĩire kwambĩrĩria kwa mirurungano ya kung'ethanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Odinga ugite thikũ 14 ira aheire thirikari itangĩkire mendekithia ma Azimio ni thiru hatarĩ macokio, rĩu akĩũria mũingĩ ũrĩa mũnyitaga mbaru ona arĩa matamunyita Tagabaru arine hamwe na aruti wira a thirikari meyumirie kuregana na uria thirikari iratwarithio. Mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u ni uratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thutha wa mukana wa thikũ 14 wa ngwatanĩro ya Azimio kuri thirikari ya Kenya Kwanza kuinikirira ũmũthĩ, mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni anĩire kĩambĩrĩria kĩa mirurungano ehumbĩte matonyo ma ũregani hamwe na aruna arĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno. Fellow Kenyans, starting today and now, hereby declare the official start of a countrywide mass action. The people are now taking back all their delegated powers. It is now action time. Odinga ugite thirikari ya President Ruto ndionanetie kugarurira uria thirikari iratwarithio, akiuga thogora wa muturire ungumania thirikari-ini na kunyitanira kuumba kamiti ya IBC Azimio ĩtegũkuruhanio arĩ mamwe ma mendekithia maria maheanite gũtirĩ ona rĩmwe rĩtangĩkĩirwo. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali, wanaweza kwenda hata kwa ajili nyumba ya serikali, ni nyumba ya taifa, ni ya wananchi. Wanaweza kugoma wasiende kwa kazi bila wanavyotaka. Kiambĩrĩria kĩa mirurungano muthenya wa ũmũthĩ kĩringanĩte na muthi ũrĩa Odinga agethanirie na President Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2018 thirikari-inĩ ya kana magĩetha thayũ thutha wa nganja cia gĩthurano, no rĩu Raila Odinga ahandĩte ũregani na President William Ruto. This is happening at a time when virtually every nation on earth has unveiled interventions to shield their citizens from the vagaries of economic decline. Mishemanio ya mũingĩ gĩthiaga na mbere. Odinga ugĩte tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ nĩguo mirurungano kaunti-inĩ ya Nairobi gatabanio, akiuga gũtirĩ ũndũ ũkũguoyohia ngwatanĩro ĩno. Chini mwezi huu wa Machi, wa Kenya ambao wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Hiyo ni siku ya Nairobi.
watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la mji wa Nairobi. Igokire ugo uge warirani utungiti uregani ni amwe ya ateti makiuga Kenya ni magomeirwo ni mathina kiheri umwe wa mwari ng'aragu iria shogiririo ni wagi wa mbura. Sasa haijarishi mtu alipiga kula pande gani. Na hiyo siku tumeitwa tarehe 20 mwezi wa 3. Sisi wote wanaazimio na wengine wote ambao wamekubali hawa wawezi wakapatiwa maisha yetu, tutakutana hapa Nairobi. Ona wathi maandamano macio mureciria guthii maandamano ri thie uri wiki na ndugathii na ngobia itu ya Jubilee tondu Jubilee kiama gitu gitiranyitanira na aria maramba gukorwo makihurana na thirikari kahinda-ini gaka. Hari thirikari iria iriho gite-ini na thirikari iria iriho gite-ini kindu kiria tungika kiega ndagika ino no kumihe kahinda iturutire wira. Muthenya wa rucio ngwataniro ino ikerekera kaunti-ini ya Migori. Kuona Raila Odinga ni anirira kiambiriria kia mirurungano ona kungatheria mamwe ma mawatho ma thirikari. Kiuria riu ni poerekera uria President William Ruto egutacukia kugikinya mirurungano ino ni guthararia thayo wa muingi. Giribotera Kameme TV jitagwo Mwaura wa Ndungu. Tugitigana na icio, kamiti ya bunge igie kigina ni yambiriirie uthuthuria wigie uhithuria wa murugamiriri wa budget ya bururi Margaret Nyakango ati ni athing'iriirio kuhitukia kurekererio gwa kigina kia muingi muigana wa ciringi bilioni 15 mugaru na watho kuona itiahitukitio ni bunge ya bururi na mutaratara uria wagiriire ndwarumirirwo. Kamiti ino yugite ni igacemania na Nyakango kiumia giukite niguo gutheria mateta maya na mundu ungi o wothe uri okuruhanitio hari ngukumi ino iria ugite ni nginyagia mundu wothe uria gwetwo thiini wa ngukumi ino atacukirio makinya ma kiwatho. Mwaura wa Gunya na riboti makiria. Uhithuria wa muthurimi wa budget ya thirikari Margaret Nyakango wore athing'iriirio kuhitukia muigana wa ciringi bilioni 15 mugaru na watho ni uthiite na mbere kuguciriria mirugamo itiganite kuma nyiti itemi honge-ini itiganite makiriire ihuthikaga hari kunyabara uhuthiri wa kigina kia muingi bururi-ini. Umuthi kamiti ya bunge igie kigina kia muingi ni yaniriire kwambiriria uthuthuria wigie kigina giki niguo gukurana uria kierekereirio na no wagararira watho na gicungiriria kura kwa makiria ma bilioni 15 mbeca cia muingi thiku nini mbere ya githurano kinene kia mwaka muhituku. We are going to give her a chance, the control of budget, a chance to respond. And as I said, we are starting our public inquiry next week on Tuesday. And so we are going to have that information next Tuesday. Nyakango uria wekinyitie mbere ya kamiti ya bunge igie guthikiriria mateta ma muingi ahithuririe miario yake na uria wari minister wa kigina bururi-ini Ukuru Yatani akimwatha hitukie budget iyo na hatari kurumirira mutaratara uria wagiriire wa kiwatho ndomwe na gukorwo budget iyo ndiahitukitio ni bunge. This committee and Kenyans will be wanting to see then whether there was coercion or not, then there was actually an approval. And so I do not want to preempt, and because I do not have we do not have yet the facts for the control of budget, but it will be interesting to find out why she again went and approved the payment, because there is a letter actually being addressed to the cabinet to the principal secretary approving the withdrawal. Hari macokio make Yatani arahinyiriirie gutira watho wagararirwo hari kuhitukio gwa kigina giki na makiria kiahuthirirwo na njira iria yagiriire. Undu uria kamiti ino yugite ni ihariirie gwita aria othe makuruhanirio niguo gutheraria bururi kiria kiarĩire kingi. We are going to have a whole proper week to delve onto this matter, including an audit trail of how the money went, where to whom it was paid for, and the circulation of it up to the last beneficiary of that money, because this is a big scandal and we are going to put Kenyans on the light on this particular scandal. Giribotera Kameme TV jitagwo Mwaura wa Gunya. Na ribotio ya Mwaura wa Gunya higie uthuthuria wigie murugamiriri wa budget niyo tukwamba guthumura nayo no ndugathie haraya ndina mange maige nguhaririirie. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coletta, mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Turanero kiungano-ini kiaria matheremete kuhitukira kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta mai, thitima, barabara hariria wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to ũguo tu, no wĩgũrĩre buroti yaku o kahora kahora hatarĩ na kũhũma kũingĩ. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Games on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orege ngakonye itogeni tuthie na mbere na ikereka ria keri matũra-inĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itua rĩa mũthia na junior secondary megũthiĩ na mbere gũthomera thukuru-inĩ cia mũthingi kana kũrĩ na ũhoti wa gũthamĩra irathi ici ngathĩ-inĩ ya thukuru cia secondary kaheanwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ũũ nĩ kũringana na minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya senate ĩgiĩ gĩthomo, ũrĩa ningĩ eranĩire ateanĩirie ũhoro atĩ arutwo a junior secondary matikoretwo magĩthoma kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire kĩrathi kĩa grade 7. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩwe wĩna riboti ĩno. Ngucanio gatagatĩ ga ciama cia arutani igũrũ rĩgiĩ mathomo ma junior secondary no ithiĩte na mbere na gwĩthegea ũmũthĩ kĩama kĩa arutani kĩa NAT hamwe na kĩama kĩa arutani anene thukuru-inĩ cia mũthingi gĩa KEPSHA makĩiguithanĩria atĩ arutwo a grade ya 7 magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthomera thukuru-inĩ cia mũthingi. It is however ridiculous and very hypocritical that some people are calling for this disbandment of the Presidential Working Party for reasons not benefiting the proposal for the same. And we want to say and reiterate that the Presidential Party, Working Party, is made up of who is who. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa NAT Collins Oyu nĩ ugĩte ona thengia wa thukuru imwe cia mũthingi gũkorwo itakinyanĩirie maũndũ mothe marĩa marabatarania gũkinyanĩria gĩthomo-inĩ kĩa junior secondary, thirikari nĩ yambĩrĩirie kũmatangĩkĩra nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ arĩ hamwe na gwakwo kwa rabu na kũndũ kwa arutwo gwa gũthomera. Considering many factors, the age of the children in JSS, it is important for us to move and ascertain that these learners remain in the primary school. That last week the CS Education mentioned about the putting up of 8,000 laboratories in schools that have junior secondaries domiciled in them, and those are primary schools. That we as Kenya National Union of Teachers and KEPSHA support the recommendations so far given by the Presidential Working Party. Ndeto-inĩ ĩgiĩ gũtũma arutani thukuru-inĩ cia junior secondary ciama ici nĩ ciugĩte kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩrĩ na rekodi ya arutani 37,000 arĩa marĩ na ũhoti wa gũthomithia arutwo a grade ya 7 thukuru-inĩ cia junior secondary, gũkũ makiuga indo cia gũthomithia arutwo thukuru-inĩ ici nĩ ikinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ 100 gũkinyĩra arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte ma mũthingi. Teachers in primary schools who have attained higher qualification and have been with these learners are better placed to handle these areas
than those teaching in secondary schools at the moment. Teachers are getting staffed either through deployment from one level to another, and instructional materials have already been supplied. O ciama ici nĩ ciendekithĩtie thukuru ici gũkorwo na mũrutani ũmwe mũnene ũrĩa ũratongoria thukuru ũmwe kuma grade ya mbere nginyanagia grade ya kenda, kuona arutani aya marĩ na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa diploma na degree, ũndũ ũmwe na gũkorwo na bodi ĩmwe ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mĩhang'o ya gĩthomo thukuru-inĩ ici. We should have a debate over the one-year transition for our head-to-head junior secondary. Their qualifications here match so well with those who should be heading the junior secondary. Maya mokĩte thikũ igĩrĩ thutha wa kĩama kĩa arutani ya thukuru cia secondary KUPPET kwendekithia arutwo a grade ya 7 makorwo magĩthamĩrio thukuru-inĩ cia secondary, rĩendekithia rĩrĩa rĩreganĩtwo narĩo nĩ KEPSHA na NAT. Tugitigana na icio, matuko ma kuguoyohia ekwirwo aria manyitwo niguo mahũngwo mahũri nĩ rĩhĩtũke nĩ mahinda. Ĩno nĩ mĩario ya Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kindiki Kithure ũrĩa ũkinyĩrĩirie ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i arathuthurio atekwagagio. Gũkĩrĩ ũguo, Kindiki nĩorĩtie mũingĩ na atongoria gũtĩa honge cia ũgitĩri, akĩhe mũkana arĩa makoretwo mategũtĩa honge ici, akĩrongoreria gĩko kĩa Raila Odinga kũng'ethanĩra na maabitha a borithi wa wabici-inĩ cia DCI muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, mũnene wa ũkinyanĩria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza Dennis Itumbi nĩendekithĩtie Matiang'i ahingũrĩrwo thitango, akĩmũkuruhania na wendia wa mũgũnda wa Rwaraka. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩekinyirie wabici-inĩ cia DCI na akĩhũngwo mahũri kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire 8. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki agĩkindĩra ũthuthuria ndeto-inĩ ĩno na ũrathiĩ na mbere, akĩĩranĩra thirikari nĩ ĩgũteya riboti ĩrĩa ĩkũrekererio nĩ DCI na oho itua rĩrĩa wabici ya thitango cia mũingĩ gũkinyanĩria. I am informed that the DCI, having completed their investigations, have made their recommendations to the Director of Public Prosecutions. The government will equally respect the decisional independence of the DPP, and should any person be prosecuted as a result of these investigations, the government shall respect the outcome and decision of the courts. Kindiki ugĩte mũgarũ na ũrĩa thirikari ya hau kabere yahithũkagĩra atongoria, thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩtabanagia ũthuthuria hatarĩ kwagagia atongoria, agĩtĩtĩrithia maabitha arĩa megũthiĩ mũgarũ na ũũ nĩ megwĩkora haceke. It is the policy of this administration to treat all suspects of crime with dignity and handle them with respect to their fundamental rights and freedoms as guaranteed by the Constitution of our country. Unless one has committed a cognizable offense of serious gravity, excessive dramatization and politicization of the criminal justice system, any officer engaged in those kind of theatrics will be dealt with and will attract disciplinary measures. Gũkĩrĩ ũguo, Kindiki nĩahinyĩrĩirie honge cia ũgitĩri iheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, akĩhe mũkana njama cia gũtuthũra icanjama rĩrĩa ekũĩrwo maikio ngono. Any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively. Ihinda-inĩ o rĩu, mũnene wa ũkinyanĩria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza Dennis Itumbi kũgerera wakiri wake nĩendekithĩtie wabici ya thitango cia mũingĩ ĩhingũrĩre thitango Matiang'i, akĩmũkuruhania na ngukumio ya ciringi bilioni 1.5 mũgũnda-inĩ wa Rwaraka. Mwaka wa 2020, Itumbi no atengemanĩtie rĩendekithia rĩrĩ, no igoti rĩa kũhũrana na ungumania rĩgĩteanĩria ihoya rĩake thutha wake kũremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa wĩra ũrĩa arĩ naguo wa mũkinyĩire.
Ndetweko na inie na firigisheni ya kuhitana na itu iria ikoretwo ikiagagia muingi mwena wa rugongo. Kindiki ugete muthenya wa rucio ne makaheana mwerekera wa mitaratara makiria thini wa ikerekari ya kere firigisheni ne eno. We will liberate the north from the hands of criminals. So tomorrow we will be speaking from the combat zone and we will say what next. Firigisheni ino iratafanio kaunti ya Turkana, Samburu, Laikipia, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo. Omuthe arethiko ya 20 kumariria firigisheni ino ya biririo. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Owashege. Tugithie na mbere njohi undu umwe na dawa cia kurevia cia muigana utanyihire ciringi milioni 1.6 ne hithukitio mwena wa Kiamba kaunti-ini ya Kiambu kuri andu eri matanyihire 200 marikitio gwikio ngono na gukinyio igoti-ini. Kungi nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga maabitha a ugitiri ne maikitie ngono ekwirwa 3 aria marakuruhanio na wendia wa bangi kuri ari matanyitwo gukinyio igoti-ini na kuhingurirwo thitango. Wambui wa Njuguna niwe wina riboti ino. Ciumia igiri tu thutha wa munini wa president Rigathi Gachagua kuheana mwerekera wa gutafanio gwa firigisheni ya kuhitana na andu aria makoretwo magitwarithia na mbere thuguri ya njohi cia ibango undu umwe na dawa cia kurevia mwena wa Rwaka kaunti-ini ya Kiambu. Riu njohi na dawa cia muigana wa ciringi milioni 1.6 ni irikitie kuhithukio. Kuma kwambiriria gwa firigisheni ino ekwirwo matanyihiire 200 nio marikitie gwikio ngono na kuhingurirwo thitango itiganite na kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ino. Mugururi uyu no ugukorwo ugitwarithio na mbere nginyagia riria njohi ino njikirire mukana irihuka. We are able to recover quite a number of drugs. That is 300 rolls of bangi worth 150,000. 400 stems worth 675,000, to another 20 kg of bangi worth 900,000. Ona kuri uguo maabitha a borithi ni monanitie kwaga kuiganira no ria magoti makoretwo makirekereria matua mao magitariria ekwirwo makoretwo makirekererio na kuhurwo faini nini undu uria uracungiriria macokerere thuguri-ini ino. Tumegundua ya kwamba kuna kampani fulani ambazo chupa zao kila wakati tumepata hizi pombe tunakuta ni chupa fulani za kampani fulani. We are very ready to act and I've said we have no sacred cows and we are not going to spare anybody who is selling drugs, counterfeit beer or any type of illicit drinks to members of public. Maya mahanikite riri na wekwirwo 3 a thuguri ya wendia wa bangi kaunti-ini ya Kirinyaga marikitie gwikio ngono ni maabitha a ugitiri mwena ucio. Ekwirwo acio merikanite gukorwo makienderia bangi nginyagia arutwo a thukuru. Munini wa county commissioner mwena wa Kirinyaga ya gatagati Daniel Ndege agicakaya ati kuri na amwe a atongoria a wathani wa matura makoretwo makigonderera wira-ini wao na gucungiriria thuguri no itwarithio na mbere. Hii ni kitu inaitwa multi agency, tunafua stakeholders wote wanahusika, sababu najua uhalifu huwezi sema ni ya mtu mmoja, lazima ipiwe na kila mmoja, viongozi wote waungane na security agencies sote. Inyuĩ murana ciana citũ bangi na njovi njũragani, we are coming for you. Naona twagũkora gũtirĩ sorry, koguo nĩ wega ũtige. Atatu acio merigĩrĩirwo gukorwo magikinyio igoti-ini na kuhingurirwo thitango itiganite. Ithuĩ tũtikũrekereria rĩngĩ mathina mbere na kuthia kwera kuria kuraruo njovi na kuria kurendio bangi na ni maramenyana nimo makorwo the first line of defense. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riboti yo ya Wambui wa Njuguna niyo tugutiriha nayo Kameme matura-ini hwa-ini wa umuthi. Ngatho cia mwanya muno ni ukuri we mwirore ni undu wa korwo nyitanire nanie. Ngatho cia mwanya ni undu wa korwo cagurite Kameme TV muthegi wa ruriri. Njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma Nyambura wa Wamusha. Thie na wega tigwo na wega itikagiria tucemanie ringi. Raria.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.